mwena-inĩ wa atumia rĩ nĩ kũrĩ atumia makinya menopause rĩ no ma develop gout na gout no related na arthritis ona magĩkorwo matarĩ na case history thĩinĩ wao makorwo matarĩ na njohi na nyama in their case history na no magĩe na gout ambapo mũndũrũme rĩ tiga angĩtarĩirwo nĩgetha agĩe gout atarĩrwo njohi na nyama choma no igua mutumia ena higher chance ya kũgĩa na arthritis ĩto no agĩe na gout akinya menopause tondũ wa gũkorwo anyihĩtie hormone ĩtagwo estrogen. Mwiroreri wakwa o haria hothe uratwirira uri twakugeithia muno na ngethi cia wendo wa Mwathani na Ngai wa muoyo athi na mbere na gukurathima ni tondu ri okutwikite mwega kuri ithui ritwa ria Jehova rirogocwo na rirokumie muno ni ihinda ringi na muthenya ungi twoka haha nigetha tukurehere o uhoro uria twakurire turikurehagera haha na ni undu ucio ikara hau utegere matu ndi mura tutira kwaria muno kana gatigika introduction ni tudaguthi direct to the point tondu no mathaa maitu matikome maingi tuthiagwo mathaa manini nigetha tugakorwo ni twamuhe uhoro uria tukumureheire in details na ndimucokerie ngatho muno nuria muthiti na mbere na gutwirorera na njira njega muno ni muna respond wega pio Ngai wa muoyo amurathime ni tondu riu tuthiite uguo tuthiite tukinyite subscriber ngirigana ria 20 riu tuthiite uku turorete ngirigana ria 30 na ndamwirire mwaka uyu Ngai ni gututeithia muno tukinyie magana maigana meri ona kana tukirie tondu wira uria turaruta naguo no wira mwega na ri tuwi tutiramuboa ni undu cio we uta subscribe hau no muririkanaga muno gushare video ino na njira nene uria wothe kwahoteka nigethe kinyire andu aingi o uria wothe kwahoteka ni undu cio karibuni sana no we ungenda kwa advertise na ithui no tuhurire namba ya thimu yi hau ona kana auto message hau auto text hau video ini iyo maybe ni wende tugutangathire product yaku kana wira waku uhoro ucio ni tuhigireire muno ona wenda tukwera ka advert kega professionally kauni tugukwera tondu uhoro ucio naguo ni tuhirire wega muno ndu shikara hau uthikiririe muthi uhoro ria wigugutwa naguo ni uhoro mwega muno ndiamwire ukurima wa blue mwaki wa blue ni uhoro kwagira na ni undu cio karibu sana mugeni witu wa muthenya umuthi tamba kugeithania tondu Paulo ugite tugeithania githi cia wendo wa Mwathani niguo kwagiriire ini ngoro itheranire niguo ngoro yaku ithereire yakwa oya yakwa ithereire yaku exactly kuni cio nicio ngeithiria njega na ni wainite rwimbo rina guo ndainite rwimbo ta rũu wera gwatiriri mundu wetagwo Jehona ndambuare kambu hindi ria macemanirie na njeigue na ngari yake njeigu akimwira nigukuria kiuria ngoro yaku nithereire ngoro yakwa ota uria yakwa nayo ithereire yaku nigukuria kiuria ngoro yaku nithereire ngoro yakwa ota uria yakwa nayo ithereire yaku Ndio pole sana. Ndio rwari rwega muno. Na rwimbo ti rwari. Ona riu rwimbo rwega. Ni rwimbo rwega. Tondu ciugo icio ni njega. Tondu ngoro itheranĩire. Igeithanitie. Ni ta ngoro ya Elizabeth. Na Maria muria wagiciarite Jesu Kristo. Re macemanirie ri ati twana twambararire twenda. Tondu ngoro ciao ni ciatheranĩire. Koguo ri utagethereire mundu ngoro ndobati kumugeithia. Ndwagerie kumugeithia na guoko. Ndwagerie kumugeithia na guoko tondu guoko kuonanagia guoko kwaragia uhoro wa ngwatanĩro. Okay. Koguo thu yako shake hands is to fellowship together. Okay. Kugeithia mundu ni wa gwatanĩra nake na nikio wakoraga rimwe kanitha citu itekugeithania. Haiya. Tondu kiuĩ kuria uma. Njoke kugeithia riu ndagwatanĩra nawe. Na ringi maundu maria ukiuma gwika ti monyu magwika. Haiya. Hau andi ndamenya. Ibuku ria Korintho nĩ rĩandĩkĩte uhoro ũcio. Uhoro wa kugeithania na andu aria matetĩkĩtie. Ukoiga riu hindi ria ukumageithia ni gwitukanagia nao.
Koguo rĩngĩ ona ngeithi ici tũgeithanagia cia church to njega rĩ to njega nĩgetha mũndũ agũkuhĩrĩrie mũno rĩ nĩguo agũkuhĩrĩrie ta ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩa kĩbungo tũinaga atĩ mathire ndundu mecirie mamũtege akĩaria nĩguo mamũcambie Jesũ akĩmahota no thingu no ũhoro wa ma mũndũ nĩgetha ahote gũgũcambia rĩ no nginya agũkuhĩrĩrie mũno tondũ mũndũ ũgũgũcambia nĩ mũndũ ũkũĩ tondũ mũndũ gĩcambio rĩ nĩ kwaria kinyume kĩa ũrĩa kũrĩ haya gĩcambio ti kuga atĩrĩrĩ hakorĩ ndĩiyaga rĩ nĩndamwonire akĩiya gũcambio gũcambio rĩu kũu rĩ nĩ kũrandiba na ũrĩa rĩu ũikarĩte tondũ rĩngĩ akuonete ũkĩiya no rĩu ndoĩ kana watigire kana ndwatigire rĩu akĩaria ũhoro ũcio rĩ no nginya ambe akũmenye wega nĩgetha amenye nĩma warĩ mũici nĩma nĩwe wekire ona no kĩhitha tondũ nĩ mũrata waku rĩ ugaga na ndĩ kaũndũ ndekire ũndũ gwĩtwo Lazarus na kaũndũ kau no wendera nake kamenya nĩ ona rĩu no menya mũndũ ũcio tondũ nĩ mũrata waku nĩwe wa hakuhĩ kũrĩ maũndũ angĩaria ona andũ matoĩ amere ũĩ na waneka oĩ no andũ angĩ matiũĩ kĩu nĩkĩo gĩcambio ndanyita koguo rĩngĩ ngeithi koguo andũ nĩ magĩtige gũkua kũrĩ no ũru atĩ nĩ mwĩtĩo matirageithania atĩ angaki maũndũ maingĩ matarĩ na kũrĩa marĩ rĩu maũndũ macio matingĩteithia nĩ marĩ gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa gĩtũmaga mage kũgeithania nĩ marĩ gĩtũmi kĩao kĩiganu ndũngĩmũnyarara nĩ ona tutimerage mũndũ witũ nĩguo kaba tũmerage ũrĩa ũtageithagia mũndũ ona ũrĩkũ ona ithuĩ enyewe na twĩna iremba take ona ithuĩ ndatũgeithagia exactly ithuothe angĩgeithia tithuothe ona ũkoraga ndageithanagia ti kanitha ti itũũra-inĩ ona ti gwake mũciĩ niĩ he mũthuri wanjĩrire atĩ na nĩ nahurũkirio nĩ mwathani mũthenya ũngĩ mũthuri ũcio anjĩrire nona niĩ ena mũtumia na ciana nyingĩ makĩria 10 nĩ anjĩrire nona mũtumia ũrĩa wakwa hakora na mũgeithia maita maingĩ na twĩna mĩaka rĩu 20 matingĩkĩra mau akorwo ndanamũgeithia na no ndirikane maita mau ndamũgeithia na naigua ũhoro wao wake ciana ciake waciũrĩkaga niĩ ndageithia baba na guoko ndikuma gũciarwo to maciĩtwo marĩa kũrindu ndageithia mũthee wanene wakwa na guoko tondũ ngeithi ona Herebo tuinaga atĩrĩ Musa na Elija moka hau makĩgeithio na guoko kwa ũrĩo Herebo tuinaga ũguo Jesũ ima werũ-inĩ matheri-inĩ make etie Petero na Jakubu na Johana makĩrathimĩ tikĩu harĩ kĩrĩa na Paulo atuo kĩmbũrĩ nĩ Jesũ ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petero na Jakubu na Johana irama makĩmũgaĩra hinya mũingĩ na ũtheri mũnene aũtwarĩre ndũrĩrĩ ihonoke igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ngeithi nĩ ciamũraga mũndũ tondũ Jesũ gũtirĩ handũ hangĩ twĩrwo ageithia no kũgeithania nĩ kũgeithania gũkĩrĩ rĩu ona makanitha-inĩ maingĩ maitũ rĩ ithuĩ ndũkĩũĩ no ngeithi tu ngeithi cia rũru nĩ ngeithi na ngeithi cia kwamũra mũndũ nĩ koguo andũ nĩ matige gũtuagĩra akũri na ũhoro wa kũgeithania kwa tatiganaine ithuĩ nĩ wanyita hau hanini wanyita ageithirio na guoko kwa ũrĩo na akĩgaĩrwo hinya mũingĩ na ũtheri mũnene atwarĩre ndũrĩrĩ nĩgetha ihonoke koguo mũndũ no oke na agenda njũru akĩenda kũngeithĩria ũndũ angeithie nĩ arongoreirie ngeithi ciake atĩ ciahutia ng'ana ituĩke kĩna kana cimwĩke ona kana ĩkĩona mwathani nĩ atũteithagie ma mũno na tũrũagĩrĩre maũndũ maingĩ twĩkaga tũtekũmenya ona ta rĩu nĩwona we ona kana niĩ tũngiuga rĩu tũtigũcoka kũgeithania na moko no ũmũthĩ rũciũ tũriganĩrwo korwo nĩ tũgeithanirio na ririkana nĩ ũraugĩte ndũkũgeithania hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkirie kũgeithania koguo
horo wa ngeithi ni watunyita na ni mwega tondu ni twahota gutariria andu aya ni matige gutumenaga kana gututwira ati tondu ni mona tutirageitha ni muge ati onao ni manyite to nginya geithie mundu na guoko kai murimu utarokire wa kugiria ngeithi na andu mekage uguo mageithanagie na ngome na nginya ingine mamenyerire ingine mamenyerire angine mamenyerio na thaici kugithanagia na ngome uguo ona president wa kubururi wetagwo Burkina Faso etagwo David Tole kana etagwo David Tole kana etagwo Ibrahim Tole ko Ibrahim Tole Ibrahim ndageithagia na guoko na kona gloves ageithanagia ndamuona Traore riu Daudi ndegwa na gikuyu Tole Traore ageithanagia atia na nginya nä kå ndå guothe athiä keija må ndå ndahingåraga guoko na akorwo ndanaona akĩhingũra very rare ninyonaga agĩka atĩa nginya mapresident marĩa manene ma thũngũ amageithagia atĩa no ũcio nĩwe mũthamaki ũthondekete Africa bũrũri ũcio akamicenjia Burkina Faso akaũcenjia mũno ngari iria ĩkaga kambĩini nayo noyo atwarithagia ndacenjirie mbia heirwo atĩ agũre makari mũcabara gũtirĩ kĩndũ agũrire aoire mbia icio agĩthiĩ agĩthondeka akĩgũra matinga ma kũrĩma irio akĩmahe arĩmi marime migunda marime irio thaa ici nĩ gwaka arakĩra andũ nyũmba affordable houses ici gũkũ weramakĩra for free ti mũndũ atĩ agũre tondũ high essence ya rĩrĩ ũragũra nyũmba ũrakĩrwo nyũmba na igoti rĩaku ũcoke wĩrwo ũthi ũgũre ndikana wanyita ndanyita uguo igoti rĩaku rĩ nĩ kũiga we ũraiga ti kũrĩhio ũrarĩhio nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũiga ĩni gwĩtirie mbeca ta rĩu thaa ici ngũrerehe ngiri 100 kana nĩ tuge rĩngĩ nĩ ngari ũrenda ngari nĩ ya milioni ici igĩrĩ koguo mũico wa mweri nĩ ngũrengaga kĩ ngiri 50 nigetha ikitire ngari iriku ire yaku no ngari ndarĩkia kũmĩrehe Kenya already ndiarĩkia kũmĩrehe ndĩ hau rĩu njoke rĩu ngari ĩyo ngwĩre rĩu mĩgũre nĩguo tũrekwo nĩgũtunyana rĩu nĩgũtunywo no rĩu Ibrahim aramahe for free nĩ nyũmba mbuka nyũmba ũikarage nyũmba ĩyo rĩu nyũmba ĩyo rĩ ũrĩrĩhaga kĩndũ kĩnini mũno nĩwanyita rĩu tũngĩkorwo na atongoria ta icio bũrũri witũ wa Kenya no na tũngĩkorwo twĩ mbere kunene muno ona bũrũri wathira thĩna ona bũrũri wathira thĩna nyũmba ici ciĩtagwo affordable rĩ nyũmba icio rĩ nĩ cirengerwo mũndũ na atige kũrĩhio mbeca nyingĩ arĩhio mbeca icio nini na kwĩna andũ metagwo vulnerable na thirikari nĩ ĩmoĩ that's families vulnerable ucio nĩ mutumia wa ndigwa ucio nĩ ciana cia ngoro iai they know them nĩ andũ arĩa akũrũ nĩ andũ akũrũ na aruka amahe nyũmba irĩkũ icio marutage a very little very little no rĩu we have corrupt people but tũyũ ũndũ ũmwe ciana ici ciatũraga irĩraga ciatũraga irĩraga ciũkombo-inĩ Misiri o mũthenya ũmwe Ngai akĩarahũra Musa akĩmuonia kĩhinga gĩkĩhĩa werũ-inĩ akĩmwĩra ndenda ũthiĩ ũkarute andũ akwa ũkombo-inĩ ona ithuĩ bũrũri ũyũ kũrĩ o hĩndĩ gũkinya Ngai atũme mũrekio wake oke ahonokie bũrũri tũrĩraga mũno wone Ngai atũma mũndũ wake oke aikarĩre gĩtĩ ahonokie bũrũri ti bũrũri wa Gĩkũyũ ahonokie bũrũri as a country of Kenya tondũ ithuĩ tũkĩrĩhio nyũmba icio nĩ irakorwo nginya Gĩthii ona no mararĩhio so we are Kenyans we are one tũrĩ ũmwe tondũ twĩ bũrũri-inĩ ũmwe ũguo na rĩu thĩinĩ wa ũtongoria rĩ ona mũtongoria ũrĩa ũtongoretie bũrũri ndagĩtongoretie wĩ wothe ũguo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũtongoretio nĩ president bũrũri ũyũ nĩ mũtongu nĩ bũrũri mũrathime uraga rũcinĩ ũkaura hwaĩ-inĩ we have so many resources other countries nĩ matwendete koguo nĩ bũrũri ũkĩthiĩ wĩ mbere mũno mũno but we have andũ meyendete mũno tũtiuma maũndũ macio wothe wĩroreri no nĩ twendaga gũkĩhutahutia tũguo nĩgetha mũkaigua na ithuĩ harĩ ũndũ tũĩ no nginya rĩrĩ ndũngĩikara rũĩ no twĩke atĩ ũkuma na gĩko rĩu twĩ bũrũri ũcio wĩna maũndũ macio mothe nĩ ithuĩ affected ũrĩa kũnjata tũcio ciothe ciuma kũgeithania ciumire kũgeithania nĩcio cia kũrĩkĩrĩria twathi nginya Burkina Faso kuothe
Tamugeithie mwirori tondu ora tutitwa ndinda kwerwo thora kumugeithia. Ene maduhete. Mwirori witu ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Ngai. Na nĩ njũĩ ũkĩrĩ mwega ona gwakorwo no tũrakiona naĩ no tũtingĩhota kũhutania. Ngai arokũrathima mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre tũgayane nawe kĩrĩa tũgũkorwo tũharĩrĩirio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arokũrathima. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Ndagĩtarĩ Daudi wa tene na karibu sana. Asante sana rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ niĩ ndũĩ nyendaga kaingĩ mũkia gĩũka agoka na ũhoro. Nĩ njũĩ tũharĩrie maũndũ mega tondũ mũki na ũhoro nĩ afluaga wega tondũ no ũkorwo we ũkĩte gũbanga ũndũ mũna ani ngũrehere ũndũ ũngĩ tofauti twage gwĩka atĩa twage gũtwarana twage gũflow nona na hau nĩ hegũkũhĩngĩcania rĩu tũharĩrie kĩ twĩna mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩoho ngĩthikĩrĩrie noguo mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ haha nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo nĩ andũ maigana na thimũ na tukaria na ngakora maũndũ marĩa manyitĩte andũ mũno nĩ mathĩna kadhaa ndĩ namo nĩ nyandĩkaga tũmaũndũ tũrĩa ingĩcoka ningithanie mũrimũ wa arthritis kana mũrimũ wa marũngo. Arthritis nĩguo mũrimũ wa marũngo. Arthritis arthritis the inflammation of joints gũcinana thĩinĩ wa joints. Ukaigua tiruo nĩ mũcinano inflammation. Mũcinano ũcio rĩ nĩguo wĩtagwo arthritis. Igakorwo he handũ cuma itiraingĩra na wega. Igakorwo atĩrĩrĩ ona gũtuĩka nĩ ndathiĩ mbere no nĩ ngũgĩcoka thutha. Thĩinĩ wa joint ya mũndũ rĩ joint githĩ no ti joint haha thĩinĩ wayo rĩ hena ligament ye haha na mwena ũyũ ũngĩ ciĩtagwo membranes. Na thĩinĩ wa membranes rĩ harĩa harathiĩ ũguo rĩ hena tũnyamũ tũhana raba twĩtagwo cartilage, the bones cartilage tũrĩa ona ũngĩtinia ngũkũ ũguo rĩrĩa ũkũmĩrĩa rĩ ũkarakaria hau joint-inĩ nĩ ũkũigua karaba ũrahota gũkaria. Kau nĩko getagwo cartilage, the bones cartilage. No gũkũ nja tondũ joint-inĩ ĩyo ĩno rĩ gũkũ nja mwena ũyũ no ũyũ rĩ nĩ membranes cikoragwo ho cikabĩte kuma kĩanda ikambata ikahumbĩra joint. Na icio nĩcio igitagĩra fluid ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa joint ĩtagwo synovial fluid. Nikio ciĩtagwo synovial membranes. Nicio igitagĩra nĩgetha maĩ macio matigaitĩke. Maĩ macio wĩra wamo nĩ lubricate thĩinĩ wa joint nĩgetha cartilages icio itikarĩane. Nĩ ta ũiro that is. Nĩ ta ũiro. Rĩu nĩmo membranes icio nĩcio igiragĩrĩria maĩ macio matigaitĩke. Na no cio producaga maĩ macio. It's part of their fluids. Rĩu nĩcio ithondekaga maĩ macio nĩcio imagitagĩra. Rĩu namo mahĩndĩ macio rĩ nĩ marĩ irio ciamo. Rĩu ũcio nĩ ũhoro wa management kana treatment ya arthritis. Tũtekwamba kũmĩingĩra mũno ũhoro-inĩ wa treatment njoke harĩa tuma nĩ ngugĩte nĩ joints na nĩ ciothe joints cia mwĩrĩ ciothe no ciambĩrĩrie kara no yambĩrĩrie kara icoke ga kũgũrũ no ithiĩ harĩa thũng'wa-inĩ no yũke maru no yũke njohero no affect the spine. Rĩu anywhere no affect ona ciande. Rĩu tondũ nĩ inflammation of joints harĩa hothe he joint no ikorwo ĩho no develop hau. Nacio nĩ ikoragwo igaĩtwo nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno but I'll quote some few. Rĩu njuge nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga rheumatoid arthritis. Ĩyo ĩrehagwo nĩ heho na in fact kũndũ kũingĩ kũrĩa kũrĩ heho mũno nĩyo andũ macavaga tondũ wa heho as a result of the cold weather. Nĩ tirigaga rĩu inflammation ĩrĩa thĩinĩ wa joints. Nayo ĩkĩrĩ ũrĩa tũmĩthondekaga na ndawa iria tũthondekaga cia kuma kũrĩ mĩtĩ na ĩgagĩcoka ĩgathira. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthondeka ndawa icio nĩ tũconsideraga mũno kũhũnia mahĩndĩ mo menyewe tondũ ihĩndĩ no yũke nĩ tondũ wa deficiency, calcium deficiency.
Okay. Mundu angikorwo ni anyihitie calcium thiini wa mwiri wake no irehe rheumatoid arthritis tondu ihindi riu ni weak koguo ni opportunistic to certain ailments na muno turaria part of ailments iria ingi affect joint iyo tukauga ni arthritis tukwaria horo wayo riu hindi ria tuguthondeka mundu no nginya tukimuhe ndawa icio ndawa icio ni nyendaga kugweta mithemba yacio tondu ni kuri ndawa cia kunina ruo cia ku arrest pain cietagwo analgesics analgesics ni ndawa iria cinginina gwira marito mo ndinda gutauka ndikerume rurimi icio ni ndawa iria cingieheria ruo tukamuhe icio tugacoka tukamuhe hindi iyo mahindi mena thina kana hindi iyo joint ciina ruo ni kwagaga kiria free movement ya muscles muscles ikarega ku move freely ikanina the voluntary movement yacio igatuika restricted kugo ni tuhea mundu ndawa cia ku relax those muscles nigetha igie na voluntary movement ni voluntary toreigwa kuri volunteers na riu kwirutira yani guthi kwirutira mataguciriirio riu nacio cigie na kwirutira movement yacio ri riria urenda gwika oguo ri igathi voluntarily it's like ni hari kindu kingi kinyitaga mundu due to vitamin C deficiency etagwo muscle spasm spasmodic spasmodium behavior of joints igakorwo riu kwina thiini wa joint ri githe gutikire na muscles na kwina mikiha na kwina tumikiha turia tuceke turia tutwaragira cells oxygen tendons icio riu cingikorwo riu ni ciegatha ni ciagiririria wikunjeri bado thina ucio no ukorwo ukirehwo ni bado ni arthritis na riria ugithondekwo ri nundu wa thina ucio wa involuntary movement of cells or movement of muscles riu igakorwo atiriri hindi iria mundu agite vitamin C ri na ena arthritis ri ni kurehe ki nikio gitagwo na gikuyu kibunga kana gikiha kaigua ni wanyitana na ndungihota kugucia ati hindi ndiki ni involuntary movement of cells of muscles ciaga kwirutira ku ciaga gukorwo uria ciagirire kuruta wira ri ciangathia riu cia hare tukoretie voluntary haha ni involuntary riu itiretikira that restriction ya movement ri ona no isababishwo ni arthritis ko kifunga ni part ya murimu wa arthritis ya ni kifunga ni part ya ni heho ni wenda kunyitwo yani ciga ciaku ni ihehete hivi kwamba ikaganda ithe onawe ungiigua heho muno nduigua no waganda ndira makaniki to ni ndana nyito gathi kuringa mubira ngigwa ai nganyitaga mundu othu kiu nikinine go separate na vitamin C ya kuna no jage dawa tuka supplemented na vitamin C ri nayo ndiganaga ndirikoragwo na nyamu twitaga RDA recommended dietary allowance iyo ndiri iyo wagirie ona no iligetwo thiini wa mwiri throughout gutiri hindi mwiri wiganagia yo niki uguo nurabatara kumihuthira kwa uingi na vitamin C ni taki uguo vitamin C ni ta matunda for example ina warie ni citrus fruits including ndimu machungwa thandara cio twitaga tangerines icio nicikorwo na vitamin C icio ciina vitamin C na kwina lime matunda ma mithemba iyo ni example ya indo iria ciina vitamin C uthona cabbage ni iri firifiri ni iri riu firifiri ni iri vitamin C piripiri ina compound itagwo capsaicin which is rich in vitamin C. Kwa hivyo pilipili ni mzuri? Ni nzuri kwa mwili. Kuna vitu ambazo heindo yongagirira firifiri thiini wa mwili itu. No gituka ati kabe gukunega thia gathukia kangithika kire maraini he uri yagirire guthondekwo nigetha ukirie you avoid the ribs ati thiini kwitu mikiha tukoragwo tukigamite oguo wa mitema tu urute ati kindu kingi wagire ku discard nginya mbegu icio riu
nä gå kä rä å rä a ithä agwo kana hihi wakä rä a rä mbici ndä rä kä ndå ä ngä thå kia thä inä wa mwä rä waku no rä u kä rä a ngä ka rä rä ona mathara manini na benefits. Koguo nä kä o gä tå maga rä rä kaingä å ngä thi kå ndå ta mä kawa-inä rä kana mbucä rä rä nditinangagio ä rå gamä te å guo ä rå gamä te å guo nä getha yekä ra rä tige mbegå hihi rä rä u gä koro kä u gä gateo kä u nä kä o gä thiaga kå irritate the bowels hä ndä ä rä a wakä ingest rä gäakinya nda nä gä kå irritate nä gä gå cina tondå nä kanyamå kau gacinaga indo kahau thä inä gakorwo kahiå ä gacändi kau nä kahiå we nä kahiå rä u ngå kwä raga nyamå ä no nayo arthritis rä u nä ndamba ndakwä ra no ä tå me må ndå agä e na muscle spasm ciätagwo muscle spasm nä ngå kwä rä te nä aheagwo ndawa analgesics. Those are medicine that will arrest pain. Coke uheo ndawa cia nä å ndå wa that kiria involuntary movement ya muscles ri tukamuhe ndawa ciitagwo antispasmodics. They are against involuntary movement of cells. Riu kiria of muscles gathi igacituma relax na cihote guthie riu uria kwagirire. Riu na combination ingi cia kunina riu thina uria tuka treat the cause and the signs. Na njuri atiriri na arthritis ino ri niki gituma gutuike ati kaingi muno inyitaga athuri. How is it common in arthritis ri no inyitaga kiria inyitaga andu hamwe tondu mwena-ini wa atumia ri ni kuri atumia makinya menopause ri no ma develop gout na gout no related na arthritis ona magikorwo matari na case history thiini wao makorwo matari na njohi na nyama in their case history na no magie na gout ambapo mundu rumeri tiga angitarirwo nigetha agie gout atarirwo njohi na nyama choma no igwa mutumia ena higher chance ya kugia na arthritis itono agie na gout akinya menopause tondu wa gukorwo anyihitie hormone yetagwo estrogen no agie na gout nake muthuri nake ni njohi tu na ki na nyama choma igwo gikorwo ndakiri mwena ucio wa nyama choma na njohi ri riu no igwo kando no mutumia ndari hindi ari kinya menopause no akinya menopause no agie most probably agie na atuika affected ni kindu ta gout regardless of case history ya nyama kana njohi. No gukorwo kuri arume mena gout muno ni ndiraigwa mutumia wena gout ari njiguaga muno ni arume gout ni nyitaga atumia makinyia menopause kana ni haria hihi matikiugaga riu mundu athierwo ni arthritis ri nao arthritis gout iho ri riu ni ugwika ati ni guthondeka arthritis no riu ndagitari ndui ni aramenya cause yayo ito ringi ni ugithimirwo yamenyekana ni wikirwo nyamu ito test itagwo rheumatoid factor riu yakirega rheumatism ri ikingire mwena ungi ndagitari toe gukimenya riu agiguthondeka. Koguo tikuga ati ni arume atheri ni akira mundu ni akira mtu no mundu atumia makigiaga hindi yo makinya menopause na riu ningi ona andu aria makoragwo tari tuge kuruta kina ngofu weke huthire ku tondu ndanahurirwo thimu nyingi muno kuma ku ni undu wa arthritis kundu kuu kwi mai muno ni swamp somewhere poingi yani area iria nyingi kuu ni swamp cina mai na ni kuraga muno na heho no nyingi tono magikuhiriria na imeria rucini makiria abadea na imeria rucini makiruta mawira mao so riu igakorwo i common kuu rheumatoid arthritis riu iyo ri ni undu wa heho ri tutingikiuga ni mutumia urakiigua heho muno gukira muthuri othe mehehoi so it can affect them same way na ni murimu ngithondekeka ni murimu ngithondekekaga tondu riu wamenya cause ri ni kuri ndawa iria cigikagira mwiri urugari riu mundu agakiheo cia kweheria heho na gacoka gagithondekwo heho iyo ri tondu yuma ho ri iguthukitie kinaki riu mugagicokia kiu kiuma githukie in terms of supplements thiini wa ndawa iria turathondeka ri tugekira supplements cia kuhe mwiri hinya kucokia nigetha mwiri uhote kwihonia mwene bote ati ni murimu wa kuraga mundu aca no riu ri no ukiurage mundu tondu kuri andu na
kwĩ mũndũ ũngĩgĩikara naguo ndũĩ nĩ kũrĩ andũ marwaraga agaikara na mũrimũ ũcio mũno agĩgathondekwo arauga nĩ ngathiĩ rũciũ nĩ kaheho nĩ ngũcina na maĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo na mũgĩkũyũ augire kamamĩrĩria kaharũrũkagia mwatũ rĩu mũndũ ũcio angĩũka rĩu gũgĩthondekwo rĩ nake ũrĩa ũramenyire ira ũtananeneha athondekwo nona matingĩkĩhona hĩndĩ ĩmwe ũrĩa ũikarĩte mũno nĩ gũgĩthondekwo ihinda iraya nĩ arabatara more attention gũkĩra ũyũ ũngĩ koguo rĩu ũhoro wa kũhona nĩ ũmataga na ũditamainagwo nĩ time ĩrĩa mũrimũ ũcio ũikarĩte thĩinĩ wa mũndũ. Okay. Ucianga ni ndanyita ndio kamera witũ nĩ anyita ũhoro wa mũrimũ ũcio wa arthritis. Na hirio ũbatiĩ kũrĩa mũno nĩgetha mũrimũ ũcio ndũkana gũkore. Kajuge atĩrĩrĩ ũcio rĩu wa heho rĩ guo no gũkĩrĩ irio ngĩrĩa ĩ no rĩu ona ndakwĩra irio icio nĩ irabatara nyamũ ĩyo ngũkwĩrĩte ĩtagwo recommended dietary allowance tondũ nĩgetha mahĩndĩ matigakĩnyitwo nĩ thĩna rĩ ona ndakwĩrĩra icio na ndikwĩre RDA rĩ rĩngĩ no age gũteithĩka ĩ no rĩrĩ no wega mũno gũkĩhũthĩra indo ta matunda mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũu matunda ma mĩthemba ya citrus vitamin C na ũhũthĩre indo iria ciena calcium calcium to nĩ irio cia mahĩndĩ marigo calcium ona marigo nĩ marĩ calcium kwĩna gathubu ka mahĩndĩ kena calcium kwĩna spinach ciena calcium ũguo rĩu indo iria ciena calcium ũgerie gũcihũthĩra mũno na hĩndĩ ũrahũthĩra indo icio ciena calcium no nginya wethe nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa vitamin C na rĩu ningĩ no nginya wethe kĩndũ gĩtagwo manganese kana magnesium no nginya ĩkorwo ĩho nĩ ũndũ absorption ya calcium thĩinĩ wa mahĩndĩ rĩ nĩ ĩrabatara indo icio ingĩ igĩrĩ magnesium na vitamin C for better na potassium magnesium na potassium na calcium they work the same irutaga wĩra hamwe they work together prescribe ĩmwe wage ici ingĩ igĩrĩ it cannot work well prescribe either of the three iki rĩu no yage gũteithia mũndũ rĩu kũmenya maũndũ macio nĩ mũndũ rauga atĩrĩ nĩ ngũgĩkwĩra nĩkĩ no rĩu rĩ kũmenya mũigana rĩu no ũhũthĩre indo icio rĩngĩ ũhũthĩre makĩria kana ũhũthĩre na ũnyihie rĩu nĩkĩo tũcokaga tũgakĩheana namba citũ nĩgetha ũngĩkinyĩrwo nĩ kũhũthĩra kĩndũ ta kĩu ũnjũrie rĩ niĩ no ngũkwĩra ndikwaga gũtarĩria so tukiuga atĩ twarĩkia haha nĩ twahinga tinahinga njĩra na namba ĩkĩrĩ o hau no ũhũre ona tũgĩthiaga na mbere no ũhũre na tũgũcokerie kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo na no text hau tondũ ithuĩ tuthomaga message ndikanaga nĩ ũthiaga ũkerora video ũkageria kũrora message ũguo nĩ ndoraga nĩ thiaga through nĩ thiaga ngarora na ngacokia message iria ina bata na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega otuka he madam ndatuire gũkinyana na thimũ ngĩaga ũrĩa ingĩmũnyita akorwo nĩ arerorera rĩ akĩmenya ũrĩa egũtuona yaugaga ena depression yanga ena kĩ no ndiĩ na ũndũ ũrĩa ingĩmũnyita na ngĩmũhe namba yakwa ro hau na ngĩmũtũmĩra hau ngĩgeria kũmwetha niĩ ngĩmwaga ndono kana ateithĩkire tũngĩmũnyita rĩ angĩtũhũrĩra no tũhote kwaria nake tũmenye ũrĩa tũngĩkĩmũteithia tondũ maũndũ nĩ maingĩ ũhoro warĩtio rĩ nĩ ta nuthu solved yani problem spoken is half solved halfway solved ngura gĩthũngũ nĩ ndaĩ na D ndagwĩte biũ na ndihithaga na andũ ningĩ nĩ marerorera na nĩ marathikĩrĩria tondũ niĩ nani ndaugire ũhinga tũtirĩ ndũgũ na maheni ndĩheragia ma tondũ rĩu nĩnjũĩ mayo no niĩ ngĩteithia na maheni no mũrutani mangĩnyarira harĩ ũndũ tũtigithie ũngĩtuongerera wĩgiĩ arthritis njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makĩgĩa na arthritis makaimba magũrũ makaimba joints na nĩ kũrĩ angĩ magĩaga nayo nginya makagarama makagĩa na deformity akorwo guoko kũraikaraga ũguo gũgakĩgama akorwo twara nĩ tũrakĩrũngarĩte ona tugakora nĩ twĩkire atĩ nĩ tũkĩgamire tondũ cartilages iria nĩ cimbire ciaingĩra thĩinĩ wa joint rĩu ciamĩtindĩka mwena ũrĩa citaimbĩire ciaimbĩra mwena ũyũ gũkoma mwena ũrĩa ciaimbĩra mwena ũyũ gakome ningĩ mwena ũyũ
Okay. Riu maundu macio ni matumaga ndagitari amenye atiriri parameters ye kuhuthira cia dawa cia prescription. Yeah. Okay. Ora arthritis rĩu wanina. Horo ũcio nĩ ta ndanina. Ndina unina nĩ gũkĩrenga twarega nĩ ũndũ nginya wa mathaa tondũ nĩ ũhoro mũraihu mũno no twarie kwa warie mũno no rĩu maũndũ macio tondũ nĩ twaheana the shouting signs rĩu mũndũ ũngĩkorwo ena kamwe gathu twagweta rĩ atwarĩrie rĩ no agĩtũtarĩrie ũhoro ũcio ũngĩ makĩria na tũmenye ũrĩa tũkũmũthondeka tondũ maundu macio mundu amenyete ri ni mohotaga guthondeka maria mundu atamenyete ndungikihota guthondeka na tondu ndatariria mwirori witu ni njui ni amenya kana ndi njira kana ndiri njira gutire hindi ungihota guthondeka mundu murwaru niguo andu aingi aria marwaraga mirimu ya guikara muno ri marigagiriria gukorwo mugitanda gitari kuguo kimwira kaundu gatariko ni aramenya ni agukwira tondu athire akiaririo maundu macio mothe uramwira maingi mamo ni agereire riu ngigweta maria atagereire kana maria toy matagirire riu ni egwikwira nduneka atia nikio ndoiga tutingihota kumenya mothe na tutingihota kumenya 100% no tungikimenya 30% 40% ri nitukirite uria wina 5% uguo turi ogoge kumukira uguo ora utakimenya uhoro wa vitamin C calcium K uria cikiguteithia magnesium na potassium how they work yeah na riu ri mathamu tudona ne mathiete o wega no turuge horo-ini wa kiugo kia Ngai kiringani na uhoro ucio uhoro wa Ngai ni mwega ni mwega muno tondu riri ni wikagira maundu maingi muno hinya na ukamahe mwerekera riu mundu tekunyitite na njira iria ri uhoro ucio ri aigua riu ningi kiugo kia Ngai ri ukongerereka ugi thiini wa meciria make niguo kiugo kiria ingienda tuthome muthenya wa umuthi na ni njui wina Biblia yaku gekuma thiini wa ibuku ria Isaia Isaia 60. Where are you Isaia? Isaia ni ibuku riria rieru ni ibuku riria ikuru ni ibuku riria ria mbere na mbere kwina morutani maingi riu raigua mundu akiuga tufati twikirikaniro gikuru fati twikirikaniro gia tene na weromereirwo ni Jeremia na kai niguo gibati gwitwo kirikaniro kiria gia tene ti kiria gikuru tondu no yamene kiria ni gia tene tondu hena kingi riu giokire thutha wa kiu uguo ni kiria kia mbere kiria mbere ati mariganitie na Isaia uyu thutha wa Jeremia thutha ndamuona ni mai thutha wa Jeremia Isaia cigana 60 ni hodi verse number 22 twajeria hala verse number 19 twajeria 19 ikuga tau riwa ri tirio riri kwaragira muthenya riwa ri tirio riri kwaragira muthenya ona kana mweri ugutheragire utuku no riri Jehova niwe ugutura agutheragira tene na tene ona ke Ngai waku atuike wa gutuma ugie riri ni wega ngo icio nicio ngwendaga twari uhoro wacio muthenya wa umuthi ati riwa tirio riri gutheragira muthenya ona kana mweri ugagutherera utuku ngwendaga kwira mwirori witu na muthikiriria witu ati maundu maria mundu akoragwo ehokete ni twihokaga maundu matangituteithia hindi ria kwi muthenya tugetha gia kuria ri ng'aragu ri kana meririria ri magatuma twike maundu maria matagiriire tondu kwi muthenya na niguo turageria kuhaririria utuku tondu kwiragwo atiriri rucio ruriaga umuthi uguo ni kuga muthenya ri wahang'a ri ni uriona gia kuria hwaini tugakihangia muthenya tukihangira hwaini kiugo kia Ngai giatwira atiriri ungiikuruka hau kianda tathoma 20 riu riwa riu riaku itigacoka guthwa ona ri ona kana mweri waku wihithe botigire hau riwa riu riu wihokaga ati nirio ririkuhe irio hwaini ni kuri hindi kuriaga riwa yani gukie no gukorwo gutari riwa ukona naki
niguo akorwo kuri utuku gutari mweri ukona naki no Jehova akwira macio mothe ni ma utheri no nake ri ni ari kumurikira ero atia rio riu riaku ri rietwo riaku niki to ni rio rehoka gukira mwene rio ni kuri andu mehokete ciumbe gukira muciumbi makehoka riua gukira mwene rio makehoka mweri gukira mwene guo Ngai akoiga atiriri aria mekumwihoka ri matikehoka utheri wa riua na matikehoka utheri wa mweri utuku kana wa riua muthenya tondu Jehova ri niwe ugatuika utheri wao ni kuri andu marinagi na aria angi ati Lazarus muthi angirega kuhe ciringi kibao kiria heaga ni ngurarira ukeheria Ngai piu mundu ucio urehoka ri niwe Ngai auga riua riu riaku ri niguo kuri andu mehokaga mawira mao biashara ciao makona ingiaga kuhingurwo muthi ndingiria matiwe Ngai kuri kiama ngeringa kiama gegania na makore ni marite koguo indo icio ciao icio mehokete ati nicio ingemateithia ri niguo igakorwo nicio riua riu riao niguo Ngai aramera riua riu riao ni rigatira kundi ritagakorwo rikiona no Jehova atwikite utheri witu ri kungikagia nduma na kwage mweri ri no agatuonia kungigakia na kwage riua ri no agatuonia na coke tuhumbe riri agatuonia nduma-ini we muthenya agatuonia nduma-ini kuri utuku na atuonie gukite no gutire riua tondu niwe utheri witu kiria tutangiona hatari riua we ni arituonagia kiria tutangiona hatari mweri we no arituonagia na gutire hindi tungi mwiroreri witu wagirie ni kwihoka ciumbe ukira muciumbi uguo na tukiaria uhoro wa dawa ti kwihoka dawa ni kwihoka muciumbi ni tondu niyo ciikagira hinya wa kuhonania tukoragwo na hinya wa guthondeka na kuhonania ri Ngai niwe ungihota kwa mwene hinya tondu hande ndona thi hakiuga atiriri ikoruka tu ona kana mweri waku wihithe tuma hau twendi mweri waku no wihithe ona riua riaku no ritire no Ngai ari utheri waku nduri hindi ukaga kuona utuku ni undu gutire mweri kana waga kuona muthenya tondu ni gukiire na kwaga riua ati ni gukorwo Jehova niwe ugatwika utheri wa utharagira tene na tene ona mo matuku maria uikarite na musayo ni makaninwo ni hari handu handikitwo thiini wa ibuku ria Thaburi ati Jehova ndathima uringithanie irathimo ciaku na miaka iria unyonetie thina kuguo miaka iria tugakorwo tugereire mathina ri miaka iria we ukoretwo ugereire mathina ri miaka iria ugereire kunyururio ri Jehova Ngai ni kuri hindi ari kurathima aringithanie kirathimo kiu na miaka iria wonete thina riu nake wega ni ikare kuringana na uria Ngai endete kuringana na uria Ngai endete nigetha miaka ikaringithanio wega we njira-ini ciake ri ndari hindi angikuhituka tondu twiragwo atiriri thiini wa ibuku ria Thaburi 40 gweterera ndetereire Jehova ongirireirie kuri maundu mana magirire mundu agiririe kurora muno ni gwitikia ati ndahoya undu ni ukuhinga riu wetikia ndahoya undu ni ukuhinga ri ucoke uhoe wetikia wahoya ni ukuhinga riu hoya ucoke weterere ukirireirie utekwanganga witikie uhoe weterere ukirireirie maundu macio mana ungimarumirira ndu riu hindi yo utekwanganga na uikare thiini wa Ngai ti ukoragwo mwena uria na mwena uyu ni ukirireirie utekwanganga wetereirie ukirireirie utekwanganga wi thiini wa Ngai maundu macio mothe maria mothe wonete miaka iria yothe umonete ri thiini wa Thaburi ri ndoiga atiriri Jehova oigite atiriri ni agakurathima kirathimo kiringaine na miaka iria akuonetie thina tondu no Ngai ni Ngai uri urathimanaga Ngai uri uheanaga no we uthimagira mundu uyu tari no amuthimagira nigetha akinyanire arathimwo makiria kuringana na miaka iria onete thina
koguo nĩ wega kwĩhokaga Ngai nĩ wega kwĩhoka Ngai hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ tiga nĩ ũndũ mũndũ agĩkoragwo atĩ nĩ akomire rĩ na nĩkĩo tuinaga iroto njũru twehererio ithuĩ twendaga tũrotage ona maũndũ marĩa mega marĩa matangĩtũguoyohia tũrage ta tũrĩ ũrĩrĩ rĩu ona hĩndĩ ĩyo mũndũ akomete rekei twĩrage Ngai agatũmaga tũkoragwo tũkĩmũririkana yani tũhurũkage hĩndĩ ĩyo ti gũkua gũkoma ũrĩrĩ tũgagĩkoma nake agatũikaria agatũrangĩra atĩ kĩndũ kĩũru kana kĩ gĩtingĩtũhutia iroto njũru kana kĩ kagiria itũnyamarie kuga kĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ o gĩothe anything else etc na nĩ wega kwĩhokaga Ngai na ngwĩciria mũrori witũ nĩ aigua ũhoro ũcio wega na nĩ wamũtonya wega mũno gũthomaga Isaia 60 twanjĩrĩria 19 hau ũguo ngĩikũrũka hau rĩ nĩ raiguĩka ĩna ũhoro mwega ona hau 21 nĩ rauga ona andũ aku othe magakoragwo marĩ athingu no nĩ makagaya thĩ yanyu njiarwa ciaku ĩtuĩke yao tene na tene na matuĩke ta marĩ thuna ĩrĩa ĩhandĩte makĩrĩ wĩra wa moko makwa niĩ mwene nĩgetha ngocagwo maũndũ macio mothe Ngai ekaga nĩgetha agocwo na kũrathima na arathimanaga nĩgetha agocwo rĩu ithuĩ kĩrĩa tũheaga nĩ kĩrathimo na ithuĩ tũgatũma agocwo twamũgocithia nake agatũrathima na nĩkĩo tuga twahotwo nĩ Jehova tũmũgoce tũmũgoce ndo igũrũ ekĩrire riũa na mweri akĩiyũria njata kuo twĩne kĩbugo kĩu wahotwo nĩ Jehova mũgocei kũrĩ igũrũ nĩ ekĩrire riũa na mweri akĩiyũria njata kuo na kiugo gĩake cia gũtungatanagĩra na ũtheri ciothe mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake mwasema ania na riũa nĩ mũkenaga ingĩrĩa mwacemania na mbura ĩira mũgakena ngoro-inĩ mũthaitha mwĩtigĩre mwene indo icio nĩacikĩrĩte mwĩtigĩre ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake rĩmbũrũ nĩ ũrutani mũnene mũno na ciugo cia hinya nditũ kũigua kũmũgoca tondũ nĩma niĩ hakwa harĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega nĩ kũgoca Ngai na kũmũgoca na gathĩrĩria nĩ ũhoro ũkorwo ũnamũkenagia mũno tondũ ũmenye Ngai ndangĩgoca Ngai ndangĩgoca nĩkĩo tũmũgocaga nĩgetha nake akarekereria irathimo citũ he mũndũ wainire atĩ kĩgoco nĩ irio cia Ngai rĩu ndahĩtĩtie twamũgoca rĩ na twamũgocithia rĩ rĩu nĩ ithuĩ aheaga ngerenwa nĩguo rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩ wakinya hau rĩ nguona twĩre mũrori witũ atĩrĩrĩ nĩtũkonana hĩndĩ ĩngĩ Ngai nĩegũtũma tuonane hĩndĩ ĩngĩ mũrori witũ ũrathimwo mũno na Ngai akũmenyerera nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkonana hĩndĩ ĩngĩ kũhithe ithagu-inĩ rĩake akũmenyagĩrĩra namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 92 99 85 0721 92 99 85 0721 92 99 85 ucio etagwo ndagĩtarĩ Reverend Daudi Watene nĩ mũthuri wa matukũ macio ma hau kabere na nĩ mũthuri ũrĩ horo mũingĩ wĩgainie na maũndũ megiĩ ndwari niĩ na nĩngetwo Lazarus Kimani na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa nĩ bũrũri witũ korwo twĩ mwega kũrĩa kĩrĩa twaimirwo nĩ thirikari no barabara korwo twathondekerwo barabara kũu rĩ ngwĩciria Nyandarua no ikorwo ĩrĩ mbere gũkĩra kaunti iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima inyuĩ mũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra channel ĩno na inyuĩ mũsubscribe-ĩte na yota subscribe-ĩte ririkana gũsubscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere kũheana ũhoro nĩgetha ũkinyĩre andũ aingĩ ũrĩa wothe kwahoteka na Ngai wa muoyo akũrathime.
nginya hindi ingi tukorana Ngai wa muoyo akurathime na akwende muno na agukinyirie wega na utugi wake. Uhoro ucio waigua haha ungienda kwaraniria na Dr. Reverend Daudi wa tene namba yake ya thimu ndiwe yo na ni agutariria wega na umuhurire thimu no mu text nigetha aiko hari undu tananyita ugethi na mbere na kunyita. Undu ucio ngi ni ati thini wa channel itu ya Lazarus Impressions Media uhigiririe tuhigiririe maundu-ini ma live streaming magukwera event yaku lulacio any kind of event ginya palastato we do them very well. We are professional in that videography and photography. Unogeda ule tugu source na ido ta tent ugeda ule tugu ithui ende tugu source na ido ta sound tent na decoration na ido cio cia batania event ithui no twariria na tigo guo ithui urona haha ungetwita mucemanio waku ringi ni event murabanga ni tugubangithagia event yo yaku na tugatigira ni yarumirira uria wothe gubati tondu ni kuri andu mundu nenda gwika uhiki no gutiri undu oyi uria guthia gombe na mbembo hiki ithui maundu macio twikaga every day no tuguteithie muno na ithui tutikothria koroku ati na mbeca tondu gikeno gitu ni client witu aiganire ona murihitie ngirigana ona gongia kwira na no arutira wira mwega agakuongerera kindu noguo niguo ithui tukenagira muno to leave a mark gutiga mark thutha ati mundu no ari kuri recommend ringi na ringi ategwitigira ti kwigathira twegathiria but ithui rutithania wira na ithui na ndukerira ore guidance ya event nitukuheaga ona no tuke turore event ya ona ungikorwo urona handu ngikira uhiki waku ithui no tugusocere wega muno maundu macio ni tuhigirire muno. This is a big company na Ngai ni atuteithitie ni undu wa maundu ta macio mothe tuhurire thimu iyo i hau na ni ugutukinyira wega na Ngai wa muoyo ni akurathime na akwende muno. Ungiscroll hau ha live ni ukuona video icio the tuano ya share live twikaga live streaming ni ukuona hau. We are very good in that, we are professional in that. Ni undu ucio reach us na nituguteithia muno maundu-ini macio na ithui tugikurutira wira hakwa ni mbica kana kiria kana video ni gukurehera tukurehagira hari uri tondu no mahitia ati uhinge wira ati nigetha ugire video twakuoire and of which no tukurehere no tutume ta paso koguo ni kuga atia gutiri kurutange bũrũri witu wa Kenya no tuthi Mombasa no tuthi Githumo na twanathie no tutikikwira uhinge wira ati nigetha ugire wira tugutumagira ita paso maundu macio mothe ndiraria nigetha ndukanahinyiririke wi hau mwiroreri witu mwiroreri mwega mundu twakuda kana hinyiririke hau na no to reach out na uhoro ucio no ukorwo ukiri mwega undu ucio Ngai wa muoyo amurathime muno na mwende muno ulikane gushare video no leothe kwahoteka ikinyire andu ingi uria kwahoteka na Ngai wa muoyo ni agukurathima na uta subscribe ite thina be na gusubscribe na subscribe ite kidore Ngai wa muoyo akurathime muno wi mwega muno we Ngai wa muoyo aturi akurathimite na akwendete muno o nginya tukorana ringi shalom.